wa county government ethari nyumba iria nguru reka njuge ni gutiri mundu ngirega uhoro wa maendeleo kama u na wira ucio ni ndautigire tenants na MCA wa Ngara tu nyumba ici iri Ngara madiru na wira ucio itariho tondu one hindi imwe tenants ni monire ta kwi mbeca nyingi muno iraheanwo ni Kanju na ngiciria ni wega ndimahe kahinda matwarithanie na Kanju na MCA kinya tuone kana wira ucio ona undu no magakorwo me affected no riu haria makinyanitie na Kanju ni marokire maranjira ni turaremanirwo na ni mona Kanju no ni ramahenia muno county no riu ni ramahenia muno tondu na metikanirio uria wothe metikanitie gutire handu undu ucio wandikaniirwo gutire undu meritwo horo wa ma no riu ni marona kuri agreement iria sainwo ma contractors moke kuruta wira riu riria maraukire mararira uhoro ucio nani ni ndonire ti mwega na one ndungĩambĩrĩria gusign contract na ni uranegotiate na andu no kera andu acio nyumba ciao ni kumomorona ni mekuma na ni ugite ni mekwenda ni makaheo nyumba imwe nyumba icio ciarika na ni mekwamba macaririo kuria meguthii no ndu ucio we andu acio nduhotete ona gukorwo no ndu mwandikanire nao riu kuu ni gukorwo ungikorwo ukihenia andu na kuhudira andu na njira njuru na gukorwo hi mundu agiciria ino ni hindi ya campaign mundu nagire ni gwika maundu nigetha hi ndaika ya mwisho aume na kanyamu ndaika ya mwisho Mheshimiwa Maina Kamanda ohanini nyumba ici ni ciao nyumba ici ni cia county government uguo no itore kwenda nacio aca ndingika uhoro wa gutuika ati mandu riu watho ni waumire ati umuthi ona ndukionaga ona ithu tukigeria gwika maundu ona mutongoria wa bururi maundu raia ikamwira ni no na magatuika matingihoteka ungikorwo uikarite handu miaka iria uikarite no muhaka utuike consulted no muhaka gukona participation ya andu acio makorwo magitikaniria na andu aria maroka gwaka tondu andu acio ni maraka nyumba nyingi muno na andu acio ni magiriire gukorwo me compensated ningi kwambiriria onset ria mambiririe ri andu acio ni metirwo na makimera nyumba ici ni twenda gwaka guku na ni twenda kumwikona nona nigetha mweherere nyumba ici na makimerera maundu maingi muno mana matarahingia o matiokire na makimerera ri mamere nyumba ici ni citu na no tumuhe even 6 months notice mundu athie acarie nyumba kuria kwenda tu ni twenda kumomora ucio no ukorwo ni undu ungi andu aya ni aruti wira county ni tenants si andu a county nyumba icio nani ndijikarite icio cia Ngara jikarite hakuhi estate ira tu thiini wa Ngara gaikara estate imwe irenda kweherio iretwo itagwo Jibaji Odigara Fort Jesus na ngaikara Pangana estate riu kuu ni kundu na nyumba icio riu cia andu a Kanju kwanza cio ni andu riu amwe marutaga Kanju makiritaya angi ni ciana ciatigirwo ni andu ao nyumba icio na riu thiini wa nyumba icio ni kuri na iwanja nene muno ona county government ikiaka igetha andu na reka tuge kang'ethe andu ni mathiite na makaiguithaniria riu ni ta mujumbe ni uria ndirauga ni atiri uria muiguithanirie na andu aya ri ni kotuke documented no hingio nigetha ona mugithie gusaina agreement na andu aria ri ona andu aya ni o maragie ni gwitwo na akomboria maretigira ki niki kiretigirwo tondu nyumba cia momorwo ri cia kuingirigire to meguthi na mbere guikara no riu ri niguo ndiretikira no riu nyumba itirakuona rucio kama na hau niho wikaraga na niho wikarite amwe maikarite kuta miaka 40 ria nyumba icio cia mbere ciakirwo aria maheanire angi ciana aria maciarirwo a miaka 40 moi kune ningi kama no agine kumenya atiri we mwega wi kwanyu gwa guikara gwitaga kwanyu andu a Nairobi kuria mundu a estate ri kuu nikuo kwao ndari muciungi ungithita njeri kweno ya hari na bahati ri kuria andu na matoi maumire ku kana ciaru au maumire ni reku ungimoria gicagi kiao ni bahati ungimoria gicagi kiao ni Jeriko andu aria maikaraga nyumba icio na mokire tene ona mwe tutaretia riri
andå acio ngä coka omere kwao nä kå kara marathi na kå rä matiå koguo andå acio moä kå rä u kå makå ra hau rä na andå aya no andå rä ti nyamå rä no mwaka andå aya merwo atä rä tå ramå ruta hana tå matware hana na andå aya matiugaga atä rä rä tå tikuma haha matirarega gå thiä no marenda kuonio no nä monio harä a megå thiä na hau mugä te nä megå thiä kana muge nä må ramahe mbeca rä kä moniei å rä a må kå mahe mbeca icio mathiä macarie nyå mba ingä cia gå kombora tå nä metä kanä rä tie kwä na agreement atä maheo mbeca cia rent ta mä aka ä rä niguo ä rä a gwakwo nyå mba icio o hanini tu Mheshimiwa Maina na rä u tondå kauntä nä rekä ranä ire kä rore na aki rä na kå ratuä ka må radi å nä kå thä ra kä ndå bilioni 60 rä mwaki angiuga nä gå thiä na mbere na wä ra rä gavana angiuga nyå mba nä araka njerå rä må gwä ka atä a ndangä å ka tondå ona ithuä tå kä rä ona hinya na ona ta ithuä tå rä ona uge reka njuge gå tirä county government ä ngä korwo na maå ndå macio gå tarä central government niä nä ngå consult central government na no mwaka maheo section ya gwä ka andå acio private developers maroka matingä å ka gwä tä kä rio kå ruta wä ra å cio thirikari nene ĩtoĩ ingĩona nĩ andũ aitũ marahinyĩrĩrĩka na kwenda kũninwo nĩ county government rĩ ona nĩ ta mũndũ ũrĩa mathurĩte rĩ wa kũmatetera na ikĩo tũheagwo kura nĩ mũingĩ rĩ matũheaga kura nĩgetha harĩa matangĩhota gũkinya tũhote kũmakinyĩra aya thengio reke rĩu njũke kũrĩ mawoni ũndũ ũmwe na ciũria nyingĩ mũno iria mwatũma gũkũ ĩ githĩ nĩ mũranyoteire Kamau Kang'ethe thĩinĩ wa Facebook ĩyo ndaingĩrio kĩa hinya no Sami Karanja areita mwene Nairobi thengio nĩ ndona ũrĩa ũrauga na ũrĩa ũrenda ũranjĩra njĩte Mheshimiwa Raila Odinga mũtongoria wa kodi oke acokie ciũria iria njũragia rĩake mũndũ gwĩtwo Sami Njoroge nake arauga Mheshimiwa mwene wa Kamanda nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno kwa ihinda inene no nyende anjĩre woni wake eta ũmwe wa atongoria a Jubilee na mũno thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi ũhoro wĩgiĩ possibility ya Mheshimiwa Peter Kenneth kũhũranĩra na kũhotana gĩtĩ kĩa gavana Nairobi Jubilee leka kĩu nĩ kĩũria kĩega na ithuĩ ta Jubilee na timu ya Nairobi na president witũ ũrĩa tugĩte rĩ kũrĩa andũ marehaga siasa makauga atiriri andu a marathi ciama-inĩ ithuĩ tũtirĩ timu na Wanjiru tũgĩthura Uhuru twakĩrĩ na Wanjiru ithe ndarĩ kondi rĩu timu ya mũndũ ũrĩa rĩu ona ũcagũrĩtwo nĩ mũnene wa bũrũri tũkorwo tũgĩ champion campaign yake thĩinĩ wa Nairobi rĩu ona andũ aitũ ta Peter na Mathakarua mangiuma ciama ciao moke matũthĩire ithuĩ ta Nairobi ona ta rĩu ta Peter tũtirĩ na thĩna nake tondũ ũrĩa tuge ũrĩa mũnene witũ na ũrĩa ithuĩ tũrauga ona timu ya Nairobi rĩ nĩ andũ a Nairobi makauga no candidate wao koguo no rĩo goka tũgĩthiĩ nomination mũthenya wa mũico agakorwo arĩ o candidate na nominatwo nĩ andũ a Nairobi icio nĩ gũgakorwo nĩ wa ithuothe tũreka atĩa koguo gũtirĩ mũndũ tũrahingĩrĩria gũtirĩ mũndũ tũrauga ndagoke mũndũ wothe ũgũka onoke rũciũ tunamkubali haya no nĩ ũrona Peter Kenneth tangĩhotana gavana Nairobi angĩhota tigiti wa niĩ ndikwenda kuga no kũhotana twĩna candidate rĩu ta mwatatano twĩna Eugene Wamalwa twĩna Wanjiru tũrĩ na Dennis tũrĩ na Sakaja twĩna Sonko mũingĩ wa Nairobi ona arĩa megũka nĩguo ũgatũhe mũndũ na ũrĩa ũgatũhe ucio nĩ ũiguothe tũgacapoti haya thengio ndigũgũtindĩka makĩria na macokio macio Mheshimiwa wahe ona ndingĩkũhe mangĩ tondũ niĩ ndirĩ candidate ndĩ nake ndĩ timu ya campaign othe nĩ andũ akwa ndũkwenda ũyũ ũthũre ũrĩa othe niĩ nĩ watu yangu rĩu we nĩ ũrĩgaya mbeca cia campaign ya president Nairobi tondũ mbeca nĩ gũgĩũka cia wĩra nĩ kũruta tũkũruta mbeca reka ngwĩre nĩ kũruta tũraruta mbeca handũ ha kũneombe ta rĩu mĩcemanio ĩrĩa tũracemania rĩ okorwo nĩ igoka nĩ igakorwo na waragania okorwo nĩ ikarehwo rĩ nĩ tũgatangathaga Kamau tũbeca tũu ti tũbeca tũkoragwo twĩ tũingĩ na nĩ tũthũkagĩria andũ
ritwa ugu angikoni tukarehwo Maina wa kamanda na timu yake tukanagirira cioka mbeca cigana ona no riu tutina ona teni twinayo ri riu ni turaruta mbeca mihuko itu ya kuhota kubanga maundu na ndigwiciria up to January ni tugukorwo tugiciria ati kwi mbeca uguo ni ithuĩ maundu twateciria turute ni ithuĩ timu iyo tucemanagia tukauga rimwe twenda mucemanio turendana kuri andu marenda tumateithĩrĩrie uguo ni turacoka muhuko na ithuĩ guteithĩrĩria uhoro wa campaign ni gasparent mbeca magakiruta cia ni makaboya tutiereswo na tuci turametia na tuti kinya twirwo ne tunju ya makaberia kuruta mbeca riu mbeca icio ningi ona tumamenya taruga tutigiuga twina candidate tuwi kana aspirants kinya riria mundu agacokia maratathi make na etikirike ni kiama he mundu uretwo Susan kariki gitumaga Jubilee aragia kodi yaria Jubilee ndengiaria mbere mukoneka tamura hotererio tamura hurwo muno ni kodi inyu mutimaga no horo ndeto ciumaga na kodi we thirikari ni kama ure thirikari ndi ihuraga propaganda ona tariu ndi mujumbe wa Stareheri no ukoro ona aria marenda giti giakwa no makoro na propaganda nene muno tondu riu mecina rio ni opposition no riu wira wakwa ni kuruta wira thirikari ni kuruta irutaga wira ti ya kurutaga propaganda no nayo aria macokia arugia propaganda iyo ri ni tukwenda ithuĩ tutikamacokerie tariu marauga turi ici riu turenda kumonia nao ri uguo murauga ri inyu ni ici ni inyu aici muno mukigerera county government uguo ucio urauga ati ithuĩ ni kureact turiactaga ri ithuĩ ni wira turutaga president witu akoragwo akiruta wira every day na ri uraruta wira no kurikorwo na andu mariona tutararuta wega na acio mauga ni turi monagia president ekite ABCD na thiete makinya maya na ni andu monaga makona taturi tofauti na opposition he mundu uretwo David Waithaka please abia mheshimiwa Maina Kamanda the government has done nothing regarding corruption oni kugete uria Waithaka David Waithaka kwanza ni mwanake murata wakwa muno oni uramumenya ni mundu ndutagira uko ni wa Mathare ana ndutira mawira muno no ni ngwenda kwira mundu gwitwo Waithaka andu aitu ni matuteithie kugaga atiriri na kugiriria na kuga atiriri andu aria katiba yaheire wira tondu katiba yaheire president wira yaheire andu aingi muno ikihe institution nyingi muno wira ni tukwenda kuigua andu makiuria atiriri magoti ni andu ari kuri muohete nigetha tuoneke bururi ni urathi na njira njega andu aria meritwo ni thirikari mehereitire inyu magoti muregete kurekia kana muohe nigetha tukioneka ta turaruta wira inyu and corruption ni andu ariku wetu biko nawe ri utwarikite tutigwe oguo maraugana nigetha uhoro wa corruption no wega kurwa naguo no ni utige kurorerio mundu umwe ni urorerio ona andu aria angi tondu president umuthe ndangihota gukira afute tobiko ndangihota gukira afute majaji ndangihota gukira afute and corruption commission na andu acio ni independent na kune kukwidhi no ria munene muno uguo gatiba ino ni yohire president ino katiba riria kama muka message no guo ona riu katiba ino ri ona itiria cia kiritie na mawira maya mothe kama uri thirikari ino na ni thiaga na mbere na no andu marihagwo mishara ya kiritie maundu maingi muno maguthukia bururi Moses Charles Gere guko kwa Facebook ni abatugedia rucine twageire kaci chere auga ati mheshimiwa Maina wa Kamanda ni ngoragwo ndi supporter waku thengio muno na uthii na mbere go support no riu turi na guoya ni uria indo ireirwo na njira ngurie uria ubangite ati na mugunda wa Mwariro opposite Riverside no kumenya Mwariro reka tuge Mwariro ucio ni mugunda wa Kanju mugunda witagwo Mwariro na riria itari mujumbe ria ndehereire giti niguo mugunda ucio wairigirwo no kiheanwo ni Kanju andu ni moe na ndiari kuo ria ndari kuo ni ndekirite andu aria othe mari kuo ria ndeherire mugunda ucio niguo wendirio riu mugunda wa muingio kire wa Kanju
reka tuge nĩ mũgũnda wa Kanjũ warĩ wa gwakwo maũndũ marĩa Kanjũ ngenda gwĩka njuge nĩ ngeretie kwaria na county government na njuge nĩ tũreheririe mabati macio na andũ mareheria mabati marĩa marakoretwo makĩriga mũgũnda ũcio nĩ tũkũhũra at one time central government nĩ yandĩkĩire marũa county government ati hau ekwenda hakwo thoko ya hawkers na yakwo thoko ya ngoroba inyanya ũguo nĩgetha andũ aitũ mahote gũteithĩka noguo muoroto twĩ naguo nĩ tũĩ Kanjũ nĩ roire taito ya mũgũnda ũcio no tũmĩre taito ndagĩ nĩ gũkorwo ĩkĩheo gũtirĩ Kanjũ na mũingĩ gũtirĩ county government na mũingĩ koguo ũcio no mũgũnda wa mũingĩ nĩ tũraweheririe mabati nĩgetha andũ mambe meteithie naguo arĩa tũrathondeka barabara kware road rĩu nĩ irakwo Kamau nĩ irahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na mabati macio mareheririo nĩgetha andũ acio makanika arĩa me along that route mahote gũkorwo magĩteithia na mwarĩro. Thengio Irũngũ wa Kogi Kosovo Mathare Mheshimiwa Maina Kamanda nĩ ngenetio nĩ ũrĩa mũroigire Honorable Raila ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũroigĩrĩirie Mheshimiwa Raila ũhoro-inĩ wĩgiĩ ungumania wa magavana marĩa makoragwo marĩ ma kodi ĩno nĩ ndeto ya bata na nĩ rahingũra Wanjikũ maitho makamenya kodi wega nĩguo Irũngũ wa Kogi kaunĩ kamwana gakwa ũcio nĩ mwanake wakwa mũno na pole sana mathiko ma ithe ndiarĩ gũkũ ithe nĩ erĩgĩte gũkua mũthuri tũrutĩte wĩra nake mũno no akoretwo akĩnjĩkĩra campaign mũno etagwo Kogi na ihinda rĩu ndiarĩ thĩinĩ wa bũrũri tondũ ũcio nĩ mũthuri ingĩendire gũkorwo ngĩcakaĩka na bamĩrĩ ũkĩnyitanĩra na pole sana Irũngũ wa Kogi Ndung'u Julius arauga salimia Mheshimiwa Maina Kamanda ndagaithĩka mũno Julius Ndung'u nĩ ũngenagia nĩ ũmĩrĩru waku na ũtongoria mũkinyanĩru ũrĩa ũkoragwo naguo atĩ ngwĩre muko pamoja. Asante sana nimekubali tuko pamoja. Haya mũndũ gwĩtwo atĩa Joe Modia Joe Modia nyamũ ciaku mũndũ arenda kwamba gũthoma mbere Joe Modia nĩ ndamĩona rĩu yothe wega ũrĩa Mheshimiwa atĩrĩrĩ tondũ aspirants amwe nĩ mathamagia andũ nĩgetha mamathure rĩ mũndũ angĩkahotwo nomination nĩ agetĩkĩra kũrĩhĩra andũ acio moime kwao nĩgetha mathiĩ magathure president na mũndũ ũcio nĩ ahotirwo kana hihi mũrĩ na mũbango ũrĩkũ kũrĩ andũ ta acio marĩhagĩrwo nginya ngari moime kwao magathuranĩre kwene nĩ gwĩkĩkaga ũguo timu Nairobi ũguo nĩguo tũragwĩkĩkaga na ona tani ndaneka ũguo mũndũ wothe ũrũgamaga nĩguo ekaga no reka njuge timu Nairobi ũrĩa tũrageria gwĩka mũndũ gwĩtwo Kamau nĩ atĩ tiga anake arĩa mararũgama mekwenda gũtuĩka na damu moto agũtuĩka nĩ andũ nĩ mekwenda gũkorwo magĩcokanĩria ciugo twagĩrĩire nĩ gwĩka campaign ĩno tũhana ta andũ a nyina ũmwe nĩgetha andũ arĩa magakorwo nĩ marĩha maratathi ma gũthiĩ nomination in a certain constituency andũ acio makamitaga at one point andũ acio me candidate makaria nĩgetha makeranaga atĩrĩrĩ ithuĩ bata witũ nĩ thirikari ĩno ya Uhuru ĩwin na ithuĩ tũwineo niĩ nĩ ngoragwo na andũ atĩ ũngĩkahota nomination andũ acio we ũthondeke nawe budget ya kũmagĩra tondũ wahota no guonie kũrĩa marĩ andũ acio tũmagerere nĩgetha mateithĩrie mũtongoria wa bũrũri koguo ũcio mũbango okorwo nĩ ta gwakwa starehe rĩ ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ agenda number 1 ũndũ ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ watho wa kũgĩra andũ kuma kũndũ kũngĩ magathiĩ gũthuranĩra ti kũgĩra gwĩkaga atĩrĩrĩ Kamau no ũkorwo na andũ ta rĩu me haha Kiambu na marutaga wĩra gũkũ Nairobi no andũ acio mena hinya wa gũka gũthuranĩra Nairobi we nĩ wamarĩria moke na metĩka nĩ gũka nĩ megũka andũ 200 300 andũ acio oguo David yauga harĩa mangĩaga gũkorwo na mũndũ kũmona rĩngĩ mamenye ũrĩa magoka rĩ andũ aitũ matihana andũ a mũng'ethanĩro andũ a mũng'ethanĩro nĩ merutaga na Gĩthumo matarĩ na mbia ona aya wona maithiũrũka gũkũ magĩthiĩ kũrĩa Uhuru Park acio makoragwo metĩkĩtie nĩ kwĩrehe mere Raila takanire ta ndini twathiĩ nĩgetha tũingate andũ aya
no andu aitu nao mehinya muno no mwaka o maririe no maumirie no ndi kwenda kuma blame tondu nao ri ni erutiri wira makoragwo wira-ini hao matikoragwo ta matarutaga wira matindaga metereire thirikari makoya ri meciritie kuri mbeca ikauma gwi thirikari matwarirwo mundu witu no mwaka kiri arare akure haki yake koguo mundu ucio ni wega muthenya ucio agoka riu yo ni tofauti andu aitu na aria ona magithii mucemanio andu aitu na ni aingi muno we are silent majority no ria waigua munene wa bururi oka Uhuru Park ni maumagira ungithito kimeta maundu mangi uko ni hawkers autithio kimera micemanio na aramenya haria arathiuruka ni hora inukiria mwana wake ona tahoka ona ndugecirie makiaka kinya manyumba ma ngoroba ona ni hoka aya athegi mucimo ndenda kuria kia mwisho nigetha nguhore na ni urakwa ni kumemerekia na kwaria ma itekuogora na haria ndogora mukandekera no ti kawaida yakwa kuringana na ndumiriri iria citumitwo guku Facebook mucimiwa Jubilee na wira murito wa kwiguithia andu magathurane tondu ndona ni nuthu naya ni andu maragia na maigua rũthiomi rũu tũraria kuringana na ndereti na ũrĩa twamitwarithia ndona yathie nuthu kwina andu me mwena wanyu na kwi andu marauga no mathie mwena ũrĩa ũngĩ naya ni Agĩkũyũ ukuga atia igũrũ rĩu reka njuge tũrĩ na mathĩna macio na andũ aitu amwe na ithuĩ tondũ gukiuga tu tariu reka njuge kuri andu aya makuaga ngari taxi andu na mene inegene rinene muno no kaigua na ndamariria ni mekuga no mutukano kere gutugoya kura ino thirikari ni ya tunyaririre muno tondu ni marauga ni kuri andu mokite megwitwo upa andu amurahurira magatuika ni maroka na ruama ni marenda kumeheria barabara-ini ukaigua wathie ta airport ukona andu acio ni maragaikara wina ngari hau ni uraikara kiumia kimwe na ndukuite mundu ugokona guku tauni na kuno guo mararira kwina mathina macio no ni tukumera maumiririe na tariu ni ndirameriria icio ni kumerera nyamo ni ndathondeka petition nigetha yuke bunge nigetha hote kunyita andu acio othe upa hamwe tondu uria marauga matirenda kuhura upa marenda ona we korwo ku no ukanire na itonga nacio irenda kunina taxi thiini wa Nairobi ithire tondu okorwo mararihagia 100 per kilometer riu macokete 30 upa nigetha mundu wothe wa tax athire riu ukona kiriro kiu ni kinene muno na nindiramerire nirenda pointira waki weho kumwera athondeke Kibe Muigai manyitane na andu acio mathondeke petition nigetha petition ya athondeka yarewo twira ni atiriri inyue upa mungikinya mbeca cigana ona tutirauga matigakorwo kuo no tigai gutuika ati kuri andu mamunyitite murehe mbeca itangihoteka nigetha muke munine andu aria angi na aria makoretwo magikorwo magisupport thirikari ino macio mathina mekuo ni kuri no horo wa hawkers ta horo wa Isiri hawkers ni manyariritwo muno ucio ni undu na munene wa bururi erigite kuga na kao akera PS gwitwo Kibico agerie guteithiriria andu aitu magerie kwihitha kuria mehithaga tondu tingitikira andu aitu na ni tuwi ti ni andu akwirutira wira ukaigua gwi kundu riu kundu ta Isiri andu matukite icocoro-ini ni mekweherio ri haro na wega tuika ukite na ni undi guku starehe ngaigua na ni ni anyingirira na njira tari njega na maundu macio mothe reka njuge ta ni nyitite na ni turageria guteithania na PS gwitwo Kibico ni ndirageria kunyita munene nigetha ndimwe uhoro ucio niturae nake muthurwa hindi imwe no kaigua onake ni aracaika muno ni undu county government ino onake ni arona riu terahinyiriria andu muno na nikio turera andu aitu mamenye matimenyaga ta Nairobi ino riu ni athire
riu ona andu aria mekuo no mende kugie na mucaiko ucio muno wa kuhura thirikari ino no mamenye nio mararira thirikari iriku andu acio mekuo mangenda haro na munene akone aragurwo ni andu acio uguo maramahinyiriria nigetha andu aya mage guthura thirikari ino no ndimere magie na umiriru na mareke tweherie thirikari ya kodi Nairobi na ni makona ugaruruku wa Nairobi ni tweherie thirikari ya kodi. Thank you mheshimiwa, asante sana kama no ndego tarege ene time inoro guku ni kwa andu othe riu monaga na andu ni manegenaga muno mangigwa mundu ndaretwo inoro moragia ai riu guku na ni kuri andu othe maroraga ri uguo mundu ahetwo kamweke agoka inoro ni gikeno kinene muno tondu ino ni TV gwiji riu mugagero no ni andu igana gwiji ni andu ingi muno riu monaga inoro turorete namba igire riu murorete namba igire kuma gwe citizen number 1 riu turorete hau namba igire na ni muko batik citizen in a very short time no riu mukire andu anyi no mu uguo ti mundu gukora akiurira rege muno rege ni mheshimiwa Maina Kamanda mbunge wa Starehe thini wa kaunti ya Nairobi ithaa ni ria kinya ria thaa igiri tuthomithio ria tuguthukuma mbeca kuma rurenda-ini ni mwigwa ni ndameingira umuthi tuguthomithio ni Reverend Githaiga Kariuki na mekorwo mari na Njoroge wa Githĩnji no mbere yo Murera Social Dancers ni megoka matunire nyimbo cigana ona cia unduire witu na tukimamenye makiria ni tugucokera tabarĩra ino thaa 8